Manze mauga ah, safi kabisa rĩu rĩ ateti nĩ manjĩtie rĩu kuma kĩrĩa imamu. Ti othe aumu. You see, nĩ amwe na amwe. He rĩrĩ, he mũndũ ũyũ wĩka, what do you call these documentaries? Icia Nat Geo. Icio rĩu the the wildlife documentaries. Etagwo Sir Attenborough, David Attenborough. Rĩu gaga, "These animals will hibernate for a period of time, at least 6 months a year, then pop out when the coast is clear." Ũguo nĩguo ma MP rĩu no mathondekerwo documentary nĩ Attenborough. This is a rare species called members of parliament. Ũmenye amwe matirĩ marathirwo nĩ shock. I think nĩ ngathĩti ya Nation ngũthomaga ũmũthĩ. Amwe magĩtarĩria kĩũndũ kĩrĩa monire kũrĩa mbunge, na matirĩ marathirwo nĩ shock. Around this time of the year, they are in hibernation. Me marima. Marima. Yes. Me marima mahorerete ki. Rĩmwe ũkwenjetwo nĩ ngathĩti akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa onire kũrĩa mbunge nĩ kwanyitana biũ rĩ, narĩ wa mwena wa yes rĩ, amĩkire sure mũndũ ũrĩa maratwarana hapa kwa hapa nĩ mũndũ wa no ũngĩ neutralize. Giraũndi. Ona he waugire auma rĩ, we makĩingĩra akoretwo nĩ ta me thĩinĩ rĩ, akĩona methe me thĩinĩ atĩ athire akĩgũra hundi, agĩtukana nao taũni. Ũngĩona ũguo nĩ ambunge arĩa mataragia mũno, nĩ ũndũ matimahũnĩtie kĩ maitho. Kũrĩ matangĩhitho na mangĩkĩra hundi. Niĩ Dimasi Barasa rĩ, augire we akoretwo oya tũtunda o rĩrĩ athi gwakĩria meroni rĩ. Gĩkĩ kĩrĩndĩ ĩtatiga. Kwanja Didmas akuga harĩ mũrũrũngani ũmwe wokire amũmakĩte. Akiuga ũyũ nĩ ũrĩa watũkobia. Akiuga Didi na akĩigĩrĩra ndira ciande athire ta kwahĩa. Marĩ o cinia wamba no kũrĩ marakiumĩra rĩa ngiraũndi yao ĩ sawa, na mũndũ rĩu ta wa mũcombo ũcio nĩ ekumĩra. Ah, ũcio nĩ ekumĩra. Ndeketwo ũndũ ngiraũndi ũguo ũguo. Kwĩnao bado marahũrĩra ma MCA ao na handlers yao. Mahesh. Hey. Wana atĩa? Thaa ici ti kũru mũno. Ũngĩheo handũ nĩ waigua ta kũgambwo. Na ndũkambe kumĩra thaa ici, we amba ũikare o ũguo. Ngwendaga gũka. Ndũkagerie rĩu, woka rĩu ũgũthũkia biũ. Ah, we orera o ũguo. Mau marathikũ reke njũke, no ndikuma ngari o ndĩrorere o ũguo nĩ igana me hau. Mwacio oro kũu rĩ, no mũthenya nĩ wamĩkĩria we nĩtũrarĩtie ũhoro ũyũ. Ah, niĩ nĩ njikaire ũru mũno, ndimenyerete ũguo. Aca we, ngiraũndi ũkĩoywo nĩ andũ amwe gũkũ. Na njũke gwenda gũgĩthũka gũthũke. Niĩ no njũke. Sasa sasa we sasa ngiraũndi ti njega. Kĩaga kĩagĩra rĩ. Kwa nĩ kũratuĩka nĩwe waribotirwo wa mbere kũgũtha yes ya mbere rũgongo rũrũ. Ah, niĩ nĩ ngũka. Thaa ici rĩ, nĩ mahetwo karũtha ka gakĩa hinya. Yes, na nĩ thaa ici rĩ, around this time of the year rĩ, me rũtha ithe tiguo mathiaga rĩu ground. Ĩ, rĩu nĩro mũndũ athiaga rĩu kũ launch projects. Na kũ attend wetwo maũndũ we ũguo. Ngiraũndi. Nĩ maraigua maitĩtwo. Nĩ ndonire ũrĩa wa etwo wa moro akĩrĩanĩra mandathi na andũ. Na nĩ aracokire rĩu aratũngio irumi wega gatikitoko-inĩ kau. Gwa ti atĩ nĩ kũhorerete biũ. Ana no marerwo wewe. We. Nĩkĩ andũ aitũ gani? Watũririkania ũrĩa ũrekire. Andũ watũririkanie we no kerengithia raini hau arĩ marahe mwecibu amba oige, "Hey, reke andũ mare raini wega andũ othe wia o ikuo." Acio nĩ maronia atĩrĩ nĩ ya jamu sabi akĩigua kũgambia kĩng'orani. Ke ngwĩre we we. We. Nĩ koma ũragwetha we. Wakĩgambia gathiĩ ũguo cinia wamba. Rĩu wetha hĩndĩ ũkwĩĩtanĩra ti rĩngĩ. Kĩng'ora gambia ngari ĩ 160. Gwaku kwana atia munene? Gwakwa ti kũũru, nĩ marokanga ũguo tũkarangia ĩ. No maranjĩra bado tũturie tũcece kĩ Tucheze chini. Cece chini kidogo tondũ aya anake rĩ, ũyũ muma ndũrenda itherũ. Ah, niĩ ndĩrakĩhũrĩire nginya ona bishop ũrakĩhũrĩire aranjĩra onake athima nginya kanitha ti kũhoreru bado. Ya ndĩ kĩanda kiumia gĩa kerĩ ĩ ngoro ya ndutu twarangie, ndũgatinde ũgĩkuania andũ mburoga no mwaka ciriuge. Nĩ tuonirwo handũ. Ngora cia muroko. Kana twĩke atĩrĩrĩ, tũnyitane tũthiĩ twĩ gĩkundi. Ai, ona kaba rĩu mũndũ athiĩ nĩ acio a gĩkundi rĩ, nĩ arĩa maraigua ground yao nĩ ritũ, angĩ makorwo nĩ mekũmaigĩrĩra mbagi Jai! Tiga maũndũ mau. We kwanja we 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 nĩ ũramenya maũndũ maku ũrĩa matari. Amba tweheranwo mũingĩ-inĩ. Na nĩ kwanja we nĩ wacokire ũkĩrũria nginya tweka kĩũndũ kĩrĩa twekire. Ai, we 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 amba wĩikare o ũguo, we maũndũ maku magĩra nĩ tũgũgwĩta. Maũrangie ma MCA mwau acio nĩo maramenya ground. Acio mahũraga othe. Nĩ wĩiguithanie nao rĩu, nĩo maratũrutĩra wĩra thaa ici, no nao nĩ marakanio gũkũneana ngeithi citũ. Marerwo mũndũ mũndũ arũgame wiki. MCA marauga, na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũjumbe wanyu. Aca. Aria haku we. Cokia icio ciake. Cokia. No, every kind of career has a bad day. In office. Yes. No, no rĩu ya bunge ĩtuĩkĩte bad days. Bad days. They have a difficult season. Yeah. No kũrĩagĩra na no kwĩhorera. Arĩ kũrĩagĩra. Yes. O pore pore tu. Atĩ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũjumbe. Ah, we eku. Nĩ ambĩte kũnyitĩkana kidogo nĩ mawĩra. Mwĩre arehe nĩ twenda kũmũgeithia. Akĩnjĩra ndĩmũkinyĩrie ngeithi. Aigua nginya nĩ manyagirie namba ya baba mamũgeithie. Mũthuri ũcio nĩ mũkũra, bai mũtigane nake. Tiganai nake. Bai mũtigane nake. Na nĩ mũĩ nĩ mararũgamirio gũthiĩ maharambĩ. Rĩu kũndũ gũkũ nĩ kũramba gũkagĩa itiati ati ati kidogo. Aya. Kamake no kũrĩagĩra. Eh. Thĩna ndũtũraga. Now they are doing backyard bonfires. Kakwa tũcinaga kabũri. Aĩrai mũnene etie gĩikaro kĩngĩ mani. Ye atia menye ũrĩa gũbanga ũndũ. Kana twethe ũrĩa tũkũdaibati maũndũ. Gwethwo kĩũndũ. Ah, thaa 11 na thate.